Ndenda otulie marumaku haha na gitio giki giothe. Emmanuel, just come here. Mwana oni arira muno na ndaiga atiriri family no nirekwo. Come on, family no nirekwo tondu riri aya akiri utheri na nĩ ihinda rĩa kuga atiriri utheri urekwo cangarare tondu muthenya wa nduma nĩ ũkaga ta ũrĩa warĩho mbere. Hallelujah. Marekwo metũrĩre karangu niĩ wananjĩta nginya nĩtwanicaika mathĩna-inĩ maku mothe hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩakũmĩrĩirie. And now ngũkwĩra ndungata yakwa na nĩ wĩtĩtanaga Jehova Fatu ũndũ nĩ atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ nĩ ũrekwo na ũrĩa weka haha nĩ twetĩkĩra niĩ kwaca hakwa nĩ ndetĩkĩra family yaku ĩrekwo tuliza atuĩte matua make na marumu na niĩ nĩ njũĩ na nĩ njũĩ ũrĩa twarĩtie in Jesus name. Thank you. Thank you. No, I get for 4 hours. Oh, Jehovah. Thank you. Mafakebega. Tidia mbere kana ria kere kurugama family no ngahunjia kana ngahoya. So, nigugoca Ngai nĩ kanya gaka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ nĩndagũcokeria ngatho. Nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ nĩgetha barĩ kane mũtũranĩte na Tuliza. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ korwo nduokire mwarĩ Ngai witũ nĩ tũngĩriganĩirwo mũthamaki ũrĩ tha kana nĩ aratũũraga muoyo. Nĩ thengio Ngai nĩ kĩgeranio kĩrĩa ũramũgereirie. Nĩ thengio Ngai nĩ ruo rũrĩa arahetũkĩire. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtuthũra gĩthima werũ-inĩ. Jehova mũnene wa ita nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũhonia nguraro ciake. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũmwarĩra metha. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũmũtua ũtheri ũmũthĩ o ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩiga my Father. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũyũ nĩ ũtheri. Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ ngũgũthaitha mũthenya wa nduma ndũkanakire rĩngĩ. Mũthenya wa nduma ndũkanarie rĩngĩ. Mũthenya wa nduma ndũkanamokĩre rĩngĩ. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, my Father rimasianda rabosaya nĩ ndakũrimazikia rimasayana nĩ tondũ wa family na gaturume ka Ngai nĩ njũĩ kĩgongona kĩamba ũkĩmahe irithari na kĩhingata nĩ kwarĩ na mũbango mwega Ngai nayo ndũrĩrĩ yonire ũrĩa mareka akĩhoria tawa wao. Ũmũthĩ ndoka gũdeclare na maguta maku Jehova tawa wao nĩ wakana. Tawa wa kĩheo kĩrĩa ũheanĩte nĩ wakana. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, Jehova mũnene wa ita, ndakoma thũ cia ũtukũ, ndakoma thũ cia mũthenya, ndakoma thũ cia mũkĩra, ndakoma thũ cia njĩra-inĩ. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo wa Redeemer, reke hinya waku wonekane. Ngai wa matu-inĩ nĩkoretwo ĩ thabarĩ hũthũ no nĩ thengio riminacioya nĩ kũhonia kĩronda kĩa ngoro ĩno Ngai. Thengio Ngai nĩ kũmũteithia. Thengio Ngai nĩ kũmwĩka wega. Thengio Ngai nĩ kũmũhe igweta. Thengio Ngai nĩ kũmũhe indo cia kũruta wĩra Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo my Redeemer. Thengio nĩ kambuni ciothe my Redeemer cikoretwo cigĩpatana nake my Father na cirathimithia guoko-inĩ gwaku Ngai. Nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa media ciothe Ngai
wadoya kirathimo gya kukai kiroge thini wadoya reto ina ya Yesu Kristo ni wega Ngai na riu Ngai wale mari muoyo reto ina ya Yesu Kristo nenda gucokeria ngatho my redeemer toria Ngai witu turaga muoyo wacha thire ndathi manage na ndikanarume lemo koma kutuliza reto ina ya Yesu Kristo nidarathima kirathimo gya Ngai kiria gitahukaga na gitaiga guthutha ni kiaha Ngai uria wakuheigua taruaine Ngai uria wakuheigua taruaine rwa higa Ngai ucio woka na gitaya muico Ngai ucio ni watatira maguta maya magitika moko-ini maku orogia na hinya maita meri orora mataito cironyita moko muthenya wa nduma ndukanakie muthenya wa thũ ciaku ndukanakie rĩngĩ ndũkanacambio online arĩa makwetereirio vero nĩ mone ũkĩrũgama rĩtwa-inĩ rĩa Yesu Kristo na nĩ tondũ maguta mahotanagĩra mũndũ ndiũhotanĩrwo we na rehe ndungata yakwa kanako wathani ndungata yakwa ĩnyihĩte o kĩmenyaga nĩrĩ na hinya na wathani maguta maya Ngai na maguta ma gũcokereria oh my redeemer ithe ndonania gĩtĩo na wendo Ngai witũ ugaga mũndũ mũngĩ Ngai witũ nĩ tondũ we nĩ ũheanaga ũũgĩ ndũngĩiga ũũgĩ ũcio atĩrĩrĩ Jehova kũrĩa mbara ciake cirarũrĩire ndahoya moko make magĩe hinya maguta maku maramũtetera kuma mũthĩ agĩre na ũhoro wa gũtua matua ndakanakorwo na mũthenya wa nduma ũtheri ũrora moko-inĩ make ũtonga wake ũrocoka blood bag ambassador arĩa othe maramũtrustĩte nĩ mambie gũcoka hinya wa kĩgongona gĩaku Ngai nĩ ũmũtetere in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Na nĩ tondũ wĩ Ngai wa ndungata yakwa ũkamũra magũrũ maku hinya wa Ngai ũrogũthamakĩra hinya wa Ngai ũrogũthamakĩra Ngai oh God Ngai witũ kuma mũthĩ rũirigo rwa mwaki na ũtheri waku ũtũre igũrũ rĩake rĩtwa-inĩ rĩa Yesu Kristo amina tondũ-inĩ kwa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru Ngai witũ arogũtua ũtheri na makĩria ma mothe mũthenya wa nduma ndũkanakĩ in Jesus name ũgamai na magũrũ manyu. And now in the name of the Father Emmanuel excuse kidogo in the name of the Father the Son and the Holy Spirit twakagũtangatha na kũdeclare rĩtwa-inĩ rĩa Yesu Kristo ĩkorwo Ngai nduokire na mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo twakagũtangatha now in the mighty name of Jesus it is officially launched in the name of the Father the Son and the Holy Spirit. One mission we're coming again. Hallelujah. Shikilia kidogo. Igongona limelega na igongona limeirathime. Hurai Pastor Ben, turuhuru wega. Asante. Nado na maroka.
Wapi makofi na kelele ya Sabido? Haya. Sabido ukawa pateta haha. Reverend Maina wao TC. Haya. Sio Reverend Maina wao TC nioka. Waja asali. Wapi makofi ya waja asali? Thank you. Otombe takoroga morogo. Tabai mwikalendi. Todo Sabido nioka. Tabai mwikalendi todo Sabido nioka. Horai hanini. Tawoka ihaha. Waja asali. Oka ihaha. We, eko tulizoyo. Tulizoka haha. Alia moka adaishi.